Mũmbunge wa Kajiado ya Gatagati Elijah Memusi orĩtie rũrĩrĩ rwa ũkabi gwĩkĩra mathomo-inĩ o ta ũrĩa rwĩkĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũndũire. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Inkido, Kajiado ya Gatagati, Mũmbunge Memusi augĩte ndakenetio nĩ maumĩrĩra ma arutwo arĩa mahingũrĩte thukuru tamu ya gatatũ, akiuga ona thengia wa kũrũmĩrĩrwo kwa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi harĩ bata makĩria mekĩrĩre bata wa mathomo. We are very happy as a community and as leaders that our people have maintained our culture. But we also are telling them that the culture we have, as much as it's rich, we have to add education to it. And I'm talking about performance, which is a great concern in this area. Our children are not passing well in high school.